Urimi wa kahũa ũthiĩte na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi makĩrĩhwo marĩhi ma igũrũ ma kahũa karĩa mendia, ũndũ ũrĩa umanĩte na mogarũrũku marĩa thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria. Thothaitĩ ya Kanguno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kũ arĩmi mararĩhirwo wega, na John Chege nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno. Kahũa gaitũ kagũrĩtwo goro karĩa tũratwarire, na tũrauga atĩrĩrĩ, kahũa mũheci mwaka ũyũ tũrahotire kũrĩha 125 ciringi 125. Mbeca iria monete nyingĩ hĩndĩ ĩngĩ ciarĩ ciringi 80. Koguo nĩ kuga kwĩna progress. No thĩna mũnene ũrĩa ũcokereire rĩu nĩ ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ hamwe na ciĩko cia kahũa kwendagio mũkohoro. Rĩu thaa ici wĩra wayo nĩ kũgũra kahũa kaci. Thaa ici karahũrũrwo gatarĩ keru. Thaa ici karahũrũrwo gatarĩ keru. Coffee hawking ĩyo ĩngĩrekererio society nĩ ciathira na ciakua. Nĩ ciĩko ikomithĩtio na njĩra nene, arĩmi rĩu magĩkaĩra atongoria hamwe na maabitha a borithi kuona cingĩthiĩ na mbere ciaya gũcokia ũrĩmi wa kahũa harĩa ũrarĩ. Beti nĩ ngũnyitanĩra nawe ũhoro ũcio wa kũrũa na coffee hawking. Tondũ coffee hawking thaa ici ũguo tũthiĩte noguo chairman arathi, coffee hawking ndĩrĩ handũ ĩngĩtũkinyia. Tondũ ĩninaga batha nginya inyuĩ aciari. Tondũ wanengera mũndũ kahũa athiĩ akendie, kwĩna hũka na hau agũkagaya nengere hũka gũtirĩ kĩndũ gĩgũkinya nginya inyuĩ. Nĩ sawa? Koguo icio ya coffee hawking okorwo nĩ toyo nĩgetha bei yanyu yagĩre, nĩ kahũa nako gũkorwo nĩ karatuo wega na gatirathũkio, karatuo gabacĩrĩirwo. Andũ a ũici a mĩgũnda mokaga kũhũrũra magathũkia nginya kĩhũa. Ĩtiguo? Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi magĩkũmithia ciĩko ici na kwĩranĩra kũhũrana nacio kaimana. Ndio maneno coffee broking lazima tupigane nayo. Na nyinyi mtigetekele kumendelia kahũa. Lakini lazima tupigane na wizi wa kahawa. No nginya tũrwane na tũrĩane. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya thothaitĩ ya Kanguno ĩkĩrugũria mũtambo mwerũ wa kũhehia iria rĩa arĩmi arĩa meyohanĩtie nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguno Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.